na ngai 10 ukauga nyina wao wambiriria kuhoya kwambagia na ndagika 5 rucio ningi ukongerera 5 cigoka 10 wauma hau riu urikoraga ni 15 ugacoka riu ugathi wambatite no takirima ringi uriringa mathaa matatũ tũrĩtie maru rĩu koguo tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wa mũtumia ũyũ Muhoi na nyambe njuge mũtumia Muhoi agĩkorwo kũrĩ kĩndũ Ngai endete na the witness ya ũndũ ũcio ni mutumia muthaithi Ngai mutumia ũyũ Muhoi matiũranagwo na Ngai mutumia Muhoi ndarĩ handũ oranagwo na Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mahoya mathira thĩinĩ wa mũciĩ wambagĩrĩria gũthingitha biacara ikambĩrĩria gũthingitha ta hena akereke ngũire ciana cikambĩrĩria gũthingitha cikambĩrĩria kũigua rĩu ciana ciarereirwo kanitha-inĩ nĩcio icio cirĩ na ndawa kinya cia kũrevia nĩcio icio cingĩrire lesbianism nĩcio icio cirwo nĩ ngoma tondũ mũtumia ũrĩa ũrarĩ ta gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ mũtumia nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ koguo gĩtugĩ gĩkĩ kĩngĩaga kwĩnyitithania na Ngai nĩ gĩtũmaga maũndũ maingĩ kinya kanitha ũthingithe bũrũri ũthingithe no atumia mangĩtĩkĩra kuhoya Ngai ona bũrũri nĩ ũrũgamaga wega kanitha nĩ ũrũgamaga wega kanitha kinya naguo nĩ ũrũgamaga wega na mũciĩ nĩ ũrũgamaga wega na mũthuri ona angĩkorwo anyuaga njohi na ahũraga ũmaraya ũrĩkũ ndawa ya kũgarũra mũthuri ũcio nĩ no mũcokie na ndanona ingĩ ona ngoro wetagĩrwo broti kwanyu na ndanona ingĩ magarũrĩtwo anyuĩte ciothe yes ona mapasta ingĩ managĩkorwo marogotagwo mĩtaro-inĩ mapasta ingĩ makĩrĩ mĩkora na ya mĩcinga na makagarũrũka yes kĩrĩro kĩa mũtumia nĩ kĩhutagia Ngai na ihenya mũno na ucio nĩ njũĩ nĩ ũndũ biũ atumia aingĩ arĩa ahoi Ngai nĩ moĩ atĩ maithori maitũ meruo na nĩ mahutagia Ngai na hinya mũno na nĩ manĩngwĩtĩkania nawe tondũ ta rĩu rĩ hena mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Tihana mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũhiku nĩ maga mwana na nyũrũrio mũno nĩ Penina no thengia gũkorwo ona mũthuri ekuo we niwe wathiaga mutumia ũcio rĩ ona gũtuĩka rĩu Penina nĩ akĩgĩaga ciana rĩ na Hana ndarĩ na ciana rĩ ona gũtirĩ handũ twĩragwo atĩ Hana arumire Penina amwĩrire wegĩa ciana ciaku na ndaiguaga ũru na ndaiguaga ũiru tiga rĩu no hakĩrĩ karuo ka ngoro ga gũkiuga ndirĩ na mwana atĩ mũthaithi Ngai no we tũramuona ati kinya nĩ arĩanaga iromo me ũreciria ndũĩ andũ meciragia atĩ kũrĩana iromo ũguo nĩ ũndũ wa kũhoya atĩ nĩ kaũndũ kanini ta njĩra ũhoete kinya iromo cika vibrate ũkaga wakuga rĩ he andũ kinya ũkaga wakuga yes ũkahoya biũ nĩ tũtĩ andũ mahoyaga atĩ kanyamũ kau atĩ akorire irwo akĩhoya ndagĩka ĩmwe iromo no iromo nĩgetha cikinye nĩ cira vibrate cio hatarĩ ũkahoya ũgacokera rĩngĩ ũkaigua ndũnahoya ningĩ ũgacoka oho rĩngĩ na Ngai okire akĩmũhe ciana citarĩ ta ciana tondũ ciarĩ na favor ciana iria cigĩkorwo nĩ cia mũranio na ciana ingĩ cia Penina cia Hana cigĩtuĩka nĩ ta thamaki aciara na cigĩkorwo nĩ ciana kinya tũkĩona Samuel nĩ aciarwo tukiona nĩ ciana ciĩna favor nene na nĩ ciana ndungata cia Ngai rĩu koguo rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mahoya mũtumia Muhoi kana mũndũ wothe kinya mũthuri Muhoi na athuri metĩkĩre ona kũhoya mahoya nĩ mahingũraga mahoya nĩ ta safi mahoya nĩ safi mahoya mahingũraga mũciĩ ũcio gũkagĩa thayũ akorwo gũtirĩ na thayũ mahoya makahingũraga biacara ĩtarendagio ikambĩrĩria kũhingũka na kũgĩa na customer biacara ĩrendaga kũhingwo o kĩrĩro kĩrĩa gĩa kũhoya Ngai biacara ĩyo ĩkambĩrĩria gũthiĩ na mbere na to kũhoya tu nĩ tũrutaga kinya magongona mbere ya Ngai na niho tugaga utoe dhabihu kwa madhabahu bora ya Mwenyezi Mungu to kũhoya ona to igongona tu kũneana na to igongona kũneana no igongona rĩ no nginya ũrĩkie atĩ uri therithie koguo no nginya warĩrie igongona rĩrĩa na to gũtwara igongona kũndũ guothe nĩ igongona uri therithie tondũ Ngai oya kĩndũ gĩtheru Ngai ndaikanagĩrio indo guo in fact nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya kĩrĩa Kaini na Abel nĩ aregire igongona rĩa Kaini tondũ nĩkĩ gĩatũmire Ngai arege na ciarĩ indo cia mũgũnda nacio cia Abel ciarĩ indo cia mũhĩrĩga
indo ici cia githaka kwa nini niki giatumire kai igongona Ngai aregeria Kaini ti ati ariregire ni tondu riari ria mugunda no gukorwo Kaini arogotete makabici maria reject mothe makabici akamacokaniriria karatiria buthu agacicokaniriria kamenya ici nicio cia Murungu Handu hacikire ciothe amukira ina handu agiethe kindu kiria githaka thiini wa mugunda-ini ucio kindu kiega kindu araigua ruo ino me gwi kindu koragwo na ruo nakio uneane kindu kiu kiega dhabihu bora kwa madhabahu bora nake Abel athire akiruta igongona riega akoni kaburi akirehe karia kanoru akoni ta ng'ombe akirehe gategwa karia kanoru na Ngai ari iguru akihona igongona riu ria Abel ona magongona ma nito bata tukiruta tukainaga tugatuinite turi na kinya ona kumenya kiria uraruta ti ati mang'otore maria uratigirio stage no me imagine andu matiwe ni ate mekaga they don't know how to worship God for sure ati turutagira imagine Ngai uria wombire the na iguru stage ya masiringi haria uigirire kabatini masiringi makumi magacu andu ni makwenda mamenye Ngai wao Ngai witu tumuheaga kindu kiega ti sage tumuheaga kana matigari tumuheaga the fat iria kindu kinoru kindu we haria kiria giakura igwa ni kinoru ri kinengere Ngai akuringana na hinya waku no ukorwo nduri na hinya muingi wa kuona mbeca no kiria wonaga ri gatenga kindu kiega hau ako wonaga 10,000 ri tenga kindu kiega hau no ti unengerage Ngai ati 10 bob na 50 na igana anyway we must value our God tondu Ngai witu nake atua kurathima ni arathimaga na njira imwe nene muno riu kwenda kuga atiriri kuhoya ri ni kwaraniria na Ngai na ni twihingaga nie ni njiraga atumia merute kwihinga tutwaranaga na Ngai na ndirauga maundu macio ona ni niguo njikaga niguo njikaga kuhoya kwaraniria na Ngai na gucoka ona kwihinga andu mende kwihinga andu ni mathuire kwihinga muno no riu ri thani ino ya irio ri pizza ya muthenya umwe ri thani ino ya irio ri ona githe gutire mundu wa Esau githe Esau ndane andire othamaki ni undu wa thani ya irio ona ire twari na horo cio guku niguo riu ndirauga atiriri riu ri Esau endirio thamaki ni undu wa thani ya irio na thani ya irio ni maundu maingi muno to thani ya irio no ukorwo kinya ni ona we na muthuri uguo wa kando taraigwa kurekia no icio no irio no thani ya irio koguo ri na arafu kindu kingire mahoya matitukanagio na kinya na umaraya ndungiuga ati we muhoi Ngai na we na mibango ya kando na we na maundu maku ma werere ati ni muthaithi Ngai riu ni macio maria maritwa riu kugaga maritwa maria andu mebandikaga ati ni muhunjia munene muno ati ni mutumia wa kanitha munene muno no chini ya maji ri utuko bathia ya nduma ingira oguo bathia ya nduma ingira riu tungiguuririo we utuko ri kai ona ni kuria tungiuria kana niwe reke tutuike atiriri turi athaithi Ngai kana atumia ngatha ona kwa tutiri turagikinyiriria ungatha ucio Ngai arauga ri kiugo ngatha kana thiini wa proverb otho tutikwamba gukinya kuruga hau kuthoma thiini wa proverb 110 yariti uhoro wa mutumia ngatha na kiu nikio njuga nikio gicicio gitu atumia na mutumia ukwenda gutwarana na Ngai no nginya ende gutuika mutumia ucio ngatha onani o muthenya hana gatari kwirifine kwenda onani gutuika mutumia ucio ngatha mutumia ucio werirwo ni Ngai ri onani ni nyendaga tondu ndirakinyaniria ikiro ri onani daily ni nyendaga gutuika mutumia uria ngatha koguo riu mahoya ri mutumia muhoire ni akuhota gutuika a noble woman ni akuhota gutuika mutumia ngatha tondu wa mbere kuhoya ni kwaraniria na Ngai kwihinga ni kwaraniria na Ngai kuruta magongona ni maundu matatu kuhoya turia maru hoe kuri na andu kinyona matangituria maru kwao mahoe turia maru kana wina mbeca cigana ate kana wina mafuroti maumanite ate kana urathi na miringa ihana ate ni tuturagia ndu ona no miringa Mimi ni atumia mena atumia gatari yo mena miringa na riu ino ri miringa na ndiraria atumia riu ati magurirwo
tiaria kugurirwo ati maigitwo makagurirwo ni ndiraria atumia aria marathimitwo ni Ngai na makagia na mirengeno na ni aingi muno aria merutire wira na magatuika hoi koguo atumia kindu kia mbere na athuri twitikira gutwikwaraniria na Ngai na mahoya kwihinga macio ni maundu mere neo ni thiri nene muno ndirakwira no to kwaria turaria kuhoya Ngai kwaraniria na Ngai tuturirie Ngai maru uhingure ngoro yaku uririre Ngai no coke wihinge thiku imwe ndwambiririe tware ithiramu rihingaga 6 to 6 ugakihingura ina ndagika imwe kare ukahinya kindu mundu tarakihota thie thiku ithatu ta Esther arikiria atwikire queen ni undu wa kwenda Ngai onake ni twaigua ni hingaga no menya ri mutumia wa muthamaki agikuwa mutumia wa muthamaki ni akwihinga na ni turona maundu macio ni marahanika guku Kenya mutumia wa president ni mwihingi muno mutumia wa deputy president guku Kenya ni mwihingi muno na ni medet acio ri no tuge ni atumia marahota gutwarana na Ngai koguo ri itikira kuhoya Ngai kwihinga na kurutira magongona Ngai na wona ati kwina na kaundu katarakinyanira ona muthuri ucio agikuwa ni muthuri ukunyaririte na kunywa njohi na gukaga utuku abo muhoere twambe tweherie irumi tondu irumi tutigotukania na mahoya tutingitukania na irumi na mahoya tutikanagia na marakara tondu riu urigitindaga ihoya riri ria kuhera mwathani ndahera ndirarumanire itha igima mwathani ndekera riu ni tukweherie uhoro ucio wa ihoya riri ria kuhoya muhera hingo ciothe tondu ndungituika from January kinya December mahoya maku maingi no kuhera kwina gathino na haria riu ri twambe tweherie irumi nigetha tweherie ihoya riri ria kuheraga muno ati o muthenya o ndathi mbere ya Ngai ndirahera itha igima ni uria ndirarumire muthuri twambe twitikire situation iyo iri kuo githingithia kiu giku family ini ri twambe tugitikire uguo kihana na tondu ni wahikire no kiikia kuo ri twambe twitikire uguo ona mahagu cia tugucenjia riu ri na tugucenjia muthenya mutuke by the way ndiramonia mahoya effective mahoya wamba gutiga kuruma muthuri wambe omwirorere tondu ni mugima na nduri wa mutu muhurere nigetha acoke nyumba ri twambe tuoe ihoya tuhoe tucoke tuoe ningi ikinya ringi ria kwihinga wihingira muthuri ucio thiku icio na nduramuhingira akue agarurwo ni Ngai na tigukata na kumomorana ti muthuri turehingira ati akue turehinga turathaitha turehinga mbere ya Ngai nigetha muthuri uyu roho wa unyui wa njohi na wa umaraya ri na waguka gotuku ri niguo turamumura kigongora kiria nikio turamumura koguo ri wona mahoya ni mare rumiriria na kwihinga hoya Ngai wihingite kinya muthuri ucio agaruruke mandira kwa ndungithie maita 7 ndungihinga thiku ithatu guo maita matirifu mugwanja strongest kwirorerira muthuri ucio akorwo ndaracenjia no nginya ngoma cithingithio ni mahoya marahoya ni mundu witigirite Ngai arafu riu twahoya ri tucoke turutire Ngai igongona ira Ngai mwathani igongona riri maithori maria nie ndirite ni undu wa muthuri uyu mwathani itikira njigwira tha ngarurira muthuri uyu mwathani tondu ndiwe waugire mundu ni agatiga muciari na atige nyina na tige ithe macoke manyitithanio na muthuri wake kana mathi manyitithanio na mutumia wake ona angiko ni mutumia uremete before ya gukwiti muci ucio ri tani twambe tucoke haria Ngai-ini tuombe Mungu kabisa ihoya riri riragwo rina breakthrough ti ihoya riri ria nipe maji ihoya rina breakthrough ihoya riu rina breakthrough ririkirite ongerera technique ige ya kuhoya ya kwihinga kuria kwama no coke wongerere unyite gicunji wira mwathani ni ndirenda kuma guku gwakwa tondu riu ugukiuma ugithiku na wina ciana 4 atiriri tore gitinda tugithie tugacoka tugathi kuria gwitu ningi mamu wanyu akona ni umunogirie ugacoka kwi muthuri turarwo na magongona we uraruga makurwa na magongona ni wona atumia aya mathiaga magathirita ria mbere magacoka kwa muthuri magathie ria kere magacoka kwa muthuri magathiria gatatu ria kanoguo handu hoguo ri tani tombe tudiru na kigongona giki ki mucii na kigongona kiu ki mucii wa diru na kio na mahoya na ni atumia ndirahethiria ngikoma ni makunjigua
mahoya na kwihinga na kuruta kigongona mbere ya Ngai reke ndimwire kigongona kuruta kigongona githeru mbere ya Ngai ni kiri hinya muno Ibrahimu aturagio ni kuruta magongona Ibrahimu ndari aririo ni Ngai aigua araika ni mokire gwake no nginya ngiarutire akomunicataga na Ngai na kuruta igongona hindi riothe Ibrahimu aririo ni Ngai no igongona ndatigaga Ngai atamurutire igongona na Ibrahimu niguo aturire na agituika mundu wari prosperous muno no andu mauga ati andu Ngai matiagiriirwo gutonga ati nitaturiri miti ngitwikirirwo haha no we don't have mirimi taru ngari oiga ya muringa onekana nayo we mu Kristiano we no athire kundu kungi tutire rumwe riu acio riu ni andu matakiwe Christianity ni kuga ati matituana no acio ri riu acio mena udini nitaithu twatwikire ngombo riu ri acio ni ta mari na udini wa kuga tofati guikara Misiri Misiri mundu ni arenji kombo akauma Kaimagoda gutucokia Misiri asa turathira meto guthikinya na mirenge ria minene riu kinya mari njiro bari utiga uguo maraga ati nigetha makiuge wega no ithu tutikire ahoi ngoma turi ahoi Ngai na kinya ngoma ucio athingithagio ni mahoya mahoya makwaraniria na Ngai mahoya mena upako mahoya mena breakthrough na sacrifices kwanza ngoma ni athuire sacrifices mundu muhoi Ngai urutaga kigongona ngoma ndathakaga nake yes koguo ri tugigoka gute conclusion ati ni tukuhinga wira ri abovu javuje magongona maria mari wira-ini ucio ona ngiona biacara yaku riu ni yambia ni ta gucoka thutha ni yambia gutigiara amba waranirie na Ngai wambe wihinge no coki urumiririe kanitha-ini na ndauga mathabahuni bora to mathabahu mothe kwina ngoma utware igongona itheru kigongona-ini githeru ndigũkwĩra urehe kanitha-ini gwitu no nguga utware kigongona-ini githeru wona na ndirakwĩra ni ukona you shall see ni ukona umithio wa kwihinga kuhoya na kurutira Ngai igongona mĩciĩ ni kurugama na kanitha ni ukurugama mabiacara matigũtingithio ni ngoma ringi na bũrũri witu ni ukurugama na ciana citu njata ciao itikũiywo ni ngoma koguo riu mutumia riu ndira ena responsibility nyingi muno muthuri wake agaruruke mucii wake urugame wega ciana cirugame wega na cithome kinya cikinye ma university na cithi kuria kungi ona cio cigitware mirenge iyo na kanitha urugame na mabiacara marugame ona Daudi tondu wona matwaranite na Ngai uguo ri ari mundu wa kurutira Ngai magongona muno twiragwo Biblia yugaga arutaga hatua kwa hatua o athiete matena mana akarutira Ngai kigongona matena mana na ti atera murutira niki matena mana riu toguo ni tuge atiriri uri matena ni takuga atiriri ni kuma January kinya April ukarutira Ngai kigongona kuma April kinya August ukarutira Ngai kigongona kuma August kinya December ukarutira Ngai kigongona na kinya kiambiriria kia mwaka a Kristiano kana andu athaithi Ngai ni magirirwo kurutira Ngai kigongona ya kwihinga na ni ukona makanitha maingi Kenya ni kugite na revival January yothe kuri andu mebangite 7 days 21 days kiu ni kigongona na kigongona kiu gia 21 days ndukakirikiriria uguo nyita